Politics. Unajua sasa siasa imekuwa moto. E, inaenda inashikana na inakuwa moto. Actually, we are looking at a scenario like the election is next month. E, kũringana na projection ĩrĩa siasa ĩroka nayo rĩ. E, nĩ ũhũthũ campaign yanjie tene tondũ eko thaa ici twĩ 2025 na temperature ciĩ hau. E, nĩ kuga next year will be a full campaign year. Na kwĩ andũ mekũigĩrĩra siasa thaa ici mahũme. Gĩthurano gĩtakinyĩte. Na mũno siasa mũndũ ndahũmaga mata. Ũhũmaga ha? Kimondo. Kiondo. Tondũ na andũ nĩ makũhũthagĩrĩra kĩondo wega siasa-inĩ. Eh, please, nĩ tũmũrĩagĩra na wendo. Na siasa-inĩ andũ matirĩ tha. Yeah. You see, in Kenya we assume politicians have our money in the first place. And in some cases they do. In some cases. Tondũ ũngĩgĩtũ explain kũrĩa waruta B na nĩ tũĩ ndũrĩhagwo ũguo. So it is ideally our money. Yes. Ũrona andũ arĩa othe marĩhagwo from public coffers. Ona ũngĩkorwo wandĩkĩtwo mĩaka 15 gũtirĩ mũcara ũngĩkinyia B. Rĩu hei. Ũrutĩrwo kũ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinyia B. Ona president na nũ ũkĩrĩhagwo iria nyingĩ. Yes. Ndona rĩu siasa nacio nĩ cirarehe mwaki tondũ mirengo nĩ ĩreiga. And there is someone who is slowly taking over from Chuma Wuodia Lego. And that someone, we know him. Eh, Raila rĩ, he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩinagĩra ihogo ĩ, ta mũkori kĩronda. He mũndũ ũrainĩra ihogo. Raila rĩu nĩ anjĩtie kũinĩra kĩ? Ihogo. No, his place is being taken. Yes, in a hostile manner, and he's trying to it or redeem. It's not working. And catch up. Yes, because there is a, kuna nguvu mpya. Rĩu ũrĩa mũbira wonaga gwĩkuo ũũ. Ĩyo ĩtagwo kĩ? Kadi. Sub. Ĩyo nĩ sub. Sub ĩkagwo ũũ. Ũkona technical team maikara thĩ, makarora makona mũndũ ũrĩa ũratũma tũbungwo nĩ pasuĩri. Kona marũgama mageka referee. Tia sabu. Yes. Rĩu Raila nĩ mũhũre sabu. Nĩ mũkucũ. Arahũrwo sabu nĩ mũndũ the least you'd expect. Because how do you tell me mtu ametoka mlima anaenda kutingisha Kakamega? It's only Raila who used to do that. Na Bungoma. Nĩ Raila okaga nginya Murang'a na ndakwaga kĩraũndi gĩake. Never mind, they never voted for him. No ndagaga kĩ? Ndagaga andũ ake. No, some feats were being done by Tinga Wuodia Lego. Athiaga nginya coast na Ikamba. Kila mahali. Na gũtirĩ atĩ kĩndũ aheanaga. You see, when you're in the opposition, people don't ask you for a lot. Aca. And I think Riggy G is also riding on that. Kwĩraga opposition rĩ, siasa ya opposition nĩ nditũ. You just have to fight the establishment. Period. You just fight the establishment. And the establishment always has a, is a punching bag in any country. Incumbency ndĩagaga mahĩtia. Anywhere. Anywhere. Even in the most advanced of democracy. Yes. Rĩu wewe ũguo ũguo rĩu kwĩna mĩrengo ĩrĩ. Ĩno ya tamu mĩena yerĩ. Kwĩna 1 na 2. Yes. Rĩu 2 nĩ ĩrakinya ĩgatuĩka Freemason. Rĩu 2 nayo nĩ ĩrenyerio. Yes. Nĩ ũrĩa mũkoragwo mwĩtanĩtio na mũtumia mũtiraranĩria ũkona break the ice mwĩ ngari-inĩ kana wherever ũkamwĩra atĩrĩrĩ tanengeria icungwa rĩu. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkuĩrĩire rĩtwa rĩa icungwa rĩu rĩ. In that situation. Tondũ ũrĩa ũngĩaramia akiuga atĩrĩrĩ, Hi Makuso. Hi cousins. Hi Makuso. Makuso mko sawa? Nimewamiss. Na yeye nyenye cousin. Nyenye kuso. Nyenye Nyenye kuso. Nyenye cousin. Kuya no gĩconoka. Na ndũngĩ. Nyenye nyenye cousin. Nyenye welcome. Nyenye welcome. Nake ũrĩa werwo nyenye aigua guo akarũria na agathi kahora. Hi cousins. Makuso mko sawa? Mko sawa makuso? Na wapenda nilikuwa nafanya kazi hapa na ni atu nĩ tũramenyire nĩ ahĩndaga. So nilikuwa nakuja hapa kunywa chupa mbili ya kupata usingizi. Si ndio Kakamega? Si nilikuwa hapa? Hi cousins. Nyenye cousins. Mobajore. Mobajore araikara akĩrwo atĩ nĩauga rĩngĩ iriai. Nĩarũria rĩngĩ na akũgweta. Auga atĩa? Auga atĩa? Auga nĩ ũrararakwo. Nĩkĩ? Nĩ kaũkucũ. Ciĩra kũu. Siasa rĩmwe anga nĩ itura mũno na nĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ. You can do nothing. Nĩ kaba street law nĩ ũkũhĩta mũndũ rũhĩ ũigue wanyotoka. Rĩu ĩno rĩ ĩcĩ ithokire. Yes. To ningĩ waria wĩ mũrakaru rĩ. Ati watu wa Kakamega mnasema nini? Unasema aje? Nĩ ng'ima. O nĩ kũ mũ DP ararĩ? Ũ. Mũ DP. Ũ prof. Wiki ĩno koretwo kũrĩa gĩtarũ gĩa Coast. Yes. Ira think ira ararĩ kũrĩa Taita Taveta. Juzi nĩ rĩarĩ Tana River gũkũ ohetwo cuka. Na andũ arĩa macokete gũtũmenyerera deputy president witũ mũno kũmũmenyera. Maramũhotora nginya rĩthũ. Na maramũhotora akĩaragia. Arana Bi Msafwari. He's trying to look the part. No, Kindiki is a very good person. Nĩ ngorio. Nĩ ngorio. Oh, nĩ mũthuri mwega. Arandiru na andũ matarĩ very conventional take. Hey, you see, he's a professor. An academic professor. Rĩu ndarĩ araingĩra mũtondo wega. Na kĩo kĩana gĩa ciba gĩtuĩte na itua nĩ kũmathigitha. Si mnataka nikimbizana na hii watu? Si mnataka niwapeleke mbio? Umesema tuende speed gani? Makuso? Nyinyi kike. Na nĩ waicio gwakĩanjia icio rĩ aranjĩtie na thauti ta araire araririkana thirikari. Araririkana mũthaki ũcio nĩ mamũgũrire. Sasa baba amepigwa sabu na Rigiji. Ni gori. But let's see how that fits out. Nake sabu araingĩra kĩwanja na mahanja. Hii araingĩra abungĩte mba. Na ekari agathi mwena ũrĩa wa macambĩki ma timu ĩngĩ. Na akoya cati nuthu. Onania mũkonyo. Na macambĩki ma timu ĩno ĩngĩ makamwĩra Nĩ kũrarakwo. Wathũra ũkũrakara tondũ marakara namo nĩkĩ? Nĩ mũtino. Nyenyenyenyenye. Nyenyenyenyenye. Aya. Ĩra inyanya na 45.